Makiaria na andiki a mohoro, atongoria acio nĩ moririe mũingĩ wa Nyeri kũgĩa na ũrũmwe, kuona atĩ watho nĩ nginyagia ũthingatwo. Mũmbunge wa Nyeri taũni wa Njiri akiuga atĩ ambunge a kaunti ĩyo nĩ maranyita Kahiga guoko, mĩario yake ĩgĩcokerwo nĩ mũmbunge wa kaunti Rahab Mũkami. Senator Ephraim Maina arahoya ũnyitanĩri wa atongoria nĩguo gũtigĩrĩra Nyeri nĩ yathie na mbere. Ndĩmorie atongoria Nyeri macokanĩrĩre kahinda-inĩ gaka ithuĩ tũrĩ ithuothe nĩgetha tũhote kũgucia Nyeri haha handũ haritũ tũrĩ. Ndirĩ na doubt ona nini atĩ Mutahi Kahiga nĩ akũhota kũ-perform wĩra ũrĩa ngavana angĩrendire ũrutwo, tondũ ndĩna ma ngavana rĩrĩa apikire Mutahi wa Kahiga arĩ deputy wake nĩoĩ capability yake. And us, as I said, as members of parliament from Nyeri, we have made a commitment, all of us, that we will do everything we can and continue supporting him and continue supporting the county government, because this county belongs to all of us. Uria wari gavana wa Kerĩ Samuel wa Mathai augĩte ndarona gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kwihitithio gwa Kahiga, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ Speaker John Kagucia. One may wonder why somebody is trying to bring in issues where they do not exist, simply because a governor has gone, another one has got to move in according to the law. If he doesn't, then we are trying to create a bigger problem. We are trying to create a vacuum that is not necessary. We are trying to hold Nyeri County at ransom, where we can be able to do it and avoid those kind of speculations. We'll have invitations across board. And of course, those who will be able to make it, of course, realizing that we also have a short notice, that is on Monday, we will be happy to have them. But remember, what is most important on that day is to have the person who is being sworn in and have the person who is swearing him in. Kũringana na Kahiga, ũrari wendi wake kwihitithio thutha wa mathiko ma mũnene wake, no akahiũha kuga atĩ gatiba nĩyo ĩramũtongoria. Having listened to the leaders, even getting a call directly from the controller of budget, we are left with no choice but to take this legal step. Mũtaratara wa mibango ya kiumia kĩmwe gĩa kũharĩrĩria mathiko nĩ ũrekereirio gũkũ magĩtanya atĩ ageni kuma kaunti ingĩ nĩ megũcerera Nyeri gũcakaya nao. But then every day after that, from 5 p.m. there will be prayers, and it will be held by different groups. Different groups will be asked to participate, so that each and every person from Nyeri County, it's important for us to note this, from Nyeri County is involved, gets a chance to give their tributes, gets a chance to condole. Ndũmĩrĩri ya atongoria a kaunti ĩno nĩ andũ kũnyitana gũcakaya gavana wa home wa Gakuru, na o ũguo kũnyitana gũtwara kaunti ĩno na mbere thengia ya mĩrũgamo ĩtiganĩte ya gĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.